Oh yes. You are not ready for this. You are not. Oh my goodness. Wapi kelele ya Waithaka? Oh yes. Wapi kelele ya Waithaka wacheni? Come on the man. Oya kwa igoro kila mtu simama. Simama se. Ateke. Simama kila mtu. Sing along. Wanda dhaya mokurukudhu. Toina iduave. Todie gwito mwea. Wambi soli todie kebembe. Wapi kelele ya Waithaka wacheni? Tugetikire kwetukuna muwago wa Mugidi na njira ya subscribe YouTube Mugidi Vibes, Facebook Mugidi Boys na TikTok Mugidi Vibes. Okana otaitura ira inanere aninava ira matumanire okiuga ni ukomanina makirira Ngai makirira Naomi Ngai yunga nijui ni wira muingi wanaruta ni undu wakwa ndaconorithia thogora uria mwene unduteire undekere Ngai uninire kigireko undekere Ngai uninire kigireko o mwaka ana nyathiaga gutwarira mwana Samueli gakuo o mwaka ana nyathiaga gutwarira mwana Samueli gakuo kioneki giaku raia ana nyathiagiria Samueli gakuo kioneki giaku raia ana nyathiagiria Samueli gakuo. Kijabi nake niriangai igwathika gwake undu ucio ugituma Ngai mũrathime nĩ ũndũ wa gwathĩka kĩongererwo twana Samueli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kĩoneki gĩaku ana nĩaraiagĩria kĩoneki gĩaku Ngai haraia ana nĩaraihagĩ Samueli gakuo matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno wega no tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we nĩmenyete atĩ we wĩ itho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Tiga warĩ mwana waku ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire Tiga wanjaragĩria anjĩraga atĩrĩ wothe wĩkĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ
Koro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Na ciaku itirĩ mĩaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ũgooci witũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli tũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Aire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega. Amũkĩra ũgooci witũ tũine ithuothe. Nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Ithe tio gĩkeno kĩnene mũndũ oretwo macegera, akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mwega. Mũndũ atuĩrĩirwo kũnyangwa nĩ ũndũ athire kũingĩha, akabatana rũgũrũ agaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe Mwathani watũmire njora ĩtũrĩre na thayũ. Arĩa andĩkĩtwo ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo othe mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩore mũtũkenie. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩkombo Ngai wakwa. Ngai mũtimũĩma ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra. Ijabi nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra. Ngai mũtimũĩma ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ
igongona muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo ndĩna riũa na mweri irĩ na theri arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega nganyonia mahoya nĩ wega Ngai na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya kwenda kũmuonia wendo wakwa kwenda kũmuonia wendo wakwa kwenda kũmuonia wendo wakwa itũ na veri thitanũka onaga ngore kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngore kainaina na niĩ ndamuonaga kwarĩ mũthenya wa Juma nĩ ndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na ciari ngamwonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na ciari onaguo mũthenya wa kiumia onaguo mũthenya wa kiumia inanyo irina kinyire oigaga mwana rũracio kana ngue mwana oiga mwana rũracio mami kana ngue ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa waithaka koni wĩna koni kamundie mũrata wakwa ũrĩa harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũya ũrathikĩrĩria mwago wa thĩinĩ wa Mugithi Vibes mũthenya njũkagĩra kuma guo kwa Mugithi Vibes ngamĩrĩria kũna mĩang'o mĩang'o ya gwethamia alright nyatĩa nĩ ingĩka njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathĩ na ndũngĩ nyuma hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ kĩa nĩ kũrĩ ũnaĩka ngiri akĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩtũ cikaigania hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ kĩa nĩ kũrĩ ũrĩ na ĩka ngiri akĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩtũ cikaigania alright nĩ atĩa nĩ ingĩka wĩago ũkagĩra wendo mwega wĩ mũrĩo wenda ũnjiganĩte iguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega ngakĩrigwo mũnyendi ndũrĩkũ cingĩona ũthũkia mũtwe niĩ ngũwĩtĩrie wanjeni rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ nĩwe njata yakwa warura kwa mwendwa ciangĩ nĩ mũingĩ wa gatha ikeno ciakwa nowe wiki nĩwe njata yakwa oi njoki ngĩkũikia nderaga nĩ ndona mũtumia ĩgithĩ nĩ thĩna nderereire gwakwa na makonia njoki ngĩkũikia ĩgithĩ nĩ thĩna nderereire gwakwa na makonia thiĩ ndirĩ kĩnanda Jara ndirĩ kĩnanda nawe gũkũthage andũ a ũine njoki katika njoki ũyũ nĩ mwana atinda akĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩciria woeva ngomũthecere kagwacĩ njoki ũyũ nĩ mwana atinda akĩgamba ta kĩng'ora
Watoto ngĩciria webanga mũthecereka gwacĩ Yedire kinanda Urathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Andũ a waina njokio gakati Eni titagũkuma kwa Mugithi Vibes. Nawe athũngũthage andũ a waine njokio gakatika Thĩinĩ niĩ ndirĩ kĩnanda Dikereria njimi ngũganĩre rũgano akũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Asana Jimmy nĩmũthece kahiũ nĩũndũ wa mwendwa Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa riũa rũtemaga nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe nĩwe wanjĩtanĩire kũrĩ John wa maitũ nake agĩũka akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ nĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wenda nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro ũndakai nĩkũimagini wenda nĩ ũrugarĩ nyagũ ĩrĩaga mbĩa kĩriũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩno ndona kĩnyota ôi Daudi akĩreru Daudi ajoera Daudi Ka mũnyandi nĩũkũimagini kĩrĩa ũheaga kĩrĩa ũheaga Ngai kĩrĩa ũheaga kũrĩa ũheagĩra wewe kũrĩa ũheaga kũrĩa ũheagĩra kũrĩa ũnjigagĩra gũtirĩ ũngĩ ingĩ na ndingĩenda kũimagini aya nĩ ũngĩ ôi nyagũ ĩrĩaga mbĩa nyote rĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora Daudi akĩreru atĩ Daudi anjageke mũnyandi nĩũkũimagini ôi mwendo aririkana wendo witũ nawe ndokaga ngirogoni nĩguo tũinũkanie nawe wendo wakwa nĩ wandiga ũtanjugĩire ũhoro wendo wakwa nĩ njũĩ ti mahĩtia maku nĩ mahĩtia mandware watũma kũrĩ niĩ wamatũma kũrĩ niĩ matiakinyagia ũhoro mambagĩrĩria kũnjĩra ũrĩa we wĩ mũũru mambagĩrĩria kũnjĩra ũrĩa we wĩ mũũru makiugaga nyũmba citũ nĩciaitĩkĩtie rũthirũ na irio cia hwaĩ-inĩ tũrĩaga kũnja matũ na irio cia hwaĩ-inĩ tũrĩaga kũnja matũ nĩkĩo mwendo atiendaga gũka gũkũ kwanyu nĩkĩo mwenda ndiendaga gũka gũkũ kwanyu Mũrang'a ndigacemania nawe njambĩrĩrie kũrĩra nayo raia yũragie atĩ kana ĩnagũrũkire nayo raia yũragie atĩ kana ĩnagũrũkire
Oi mwendo aririkana Bisha twaũrirwo nawe Bisha twaũrirwo nawe Mwaka wa 2025 Bisha twaũrirwo nawe Nokoraci itwendivaĩ Ndeciria ũhoro wayo Nĩna magwo nĩ gũkoma Mwenda wakwa njũkagĩra Kamĩhũra kici Kamĩhaka maguta Tamarĩa wakaga njuĩrĩ Nĩguo njigue ĩkĩnunga Ota njuĩrĩ yakuwe Nĩguo njigue ĩkĩnunga Ota njuĩrĩ yakuwe Wapi nduru ya Waithaka wa Jeni? Maendi ya mĩrĩ nĩ wandiga Maendi ya mĩrĩ nĩ wandiga Wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda Ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda Maendi ya mĩrĩ nĩ wandiga Maendi ya mĩrĩ nĩ wandiga Wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda Ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda kĩabiũ Joge. Maendi ya mĩrĩ nĩ wandiga Nĩ wathiĩ mĩrĩ biũ ngĩkwendaga Wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda Ona niĩ mĩrĩ ndigakwenda kĩabiũ Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mũgithi Vibes, Facebook Mũgithi Boys na TikTok Mũgithi Boys. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo Ũtũmaga mũndũ mũgweturie Ũtũmaga mũndũ anyue marathioni Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ Wamwĩra ndangĩika wakwena mwana Na mwendo na mwana wake mwende Mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha Ndũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa Ona ũrĩa ararĩra Aigũra mũte tondũ arĩ na mwana Iga kũmũte mũikie mũikaranie Wahota kwĩrere mũnyaka mũnie Aingĩ maikaga megathirange Ũi na mĩciaga wetũraga ũguhĩrĩrio Mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩakwendete Ararigwo nĩwe gũte kana nĩ mwana Ndaraimagini ũkĩmũte oikia ũngĩ Ndaraimagini akĩongeana na mũirĩtu ũngĩ Ũrĩa ararĩra Yoramu Aigũra mũte tondũ arĩ na mwana Iga kũmũikie Ũi Mũnyaka mũciĩ Taingĩ maikaga megathirange Ũi na mĩciĩ yao ĩtũraga ũguhĩrĩrio Ndiratũraga ndaringwetereire Kuma rĩrĩa wandigire thitĩnji Ũtũmĩirwo marũa nĩ mamaguo Nĩwona wĩra mwena wa Nairobi Kĩbiriti-inĩ kĩu Kĩbiriti-inĩ kĩu Ngoro rĩrĩ wakwa nĩũgĩte mĩcumarĩa Ngoro ndũkwenda kũrara Nguo wĩinũke Ugaibu No nginya okorwo nĩũcamĩte nĩ ũngĩ Wĩna mũrĩa wũita kĩgwa kĩa mũirũ Nĩkĩa ngũthaitha ũyũ karegai Karuta mũcibi ũkambia inegene Kĩbiriti-inĩ kĩu Kĩbiriti-inĩ kĩu Ngoro rĩrĩ wakwa nĩũgĩte Naomi Ngoro ndũkwenda kũrara yakuo wĩinũke Wenda kumagara no tũgũthiĩ tuge Wĩbatithagia othe wĩrirĩte Gĩtũmi mĩrĩ mũndũ mũgima Na ndiota gũthaitha ta mwana
Kebiriti nekeu Kebiriti nekeu Mundia tawa we inokia Karo diri wako niungita mesumaria Karo kwenda kulala Karo kwenda kulala Wapi dunia inakaje Imwendo nindira kwenete muno muno Inyani ngare mwende kuria na kunyua Ndageria guthie wira ndigehota Ndageria gukoma nikaremwo Wigiria maithori Aya Ngai muno nanyu Wendwa aguthaitha korwo ni unyenda Sweetie Sokia mawendo nyumba ndukeite Wapi dunia inakajeni Wewe Uigua tindaga ukirumio tandarama Ukiuragwo ndukanono na niĩ Wendo nĩ ndĩratũmĩirwo ndimani Ilaro ingĩkonwo kũu no kanyanga Wĩgirie maithori Johnson Aguthaitha korwo nĩ ũmwendete Kĩnyambi Sokia mawendo nyumba ndukeite Yaga Nĩ aciari aku nĩ marega tũikanie Jara Waguo nĩ arega mwendo tuĩke wakwa Na ndara ndiona ena gĩtũmi Amu ndĩ ta ũndũ tũiguithanĩirie Wĩgirie maithori Wĩgirie maithori Iga kurira Sokia mwenda nyumba ndukeite Ini ngoigua mũkũria Kenya nĩ aũĩ Kĩrĩnyaga gĩturungati Ini ngua rũgũrũ rũkiuma Kenya tũgĩcuka kũrĩa kũi Ĩmũtiũke Ino Kenya Ino Kenya Ini ngoigua Kirinyaga ya itungati Ini ngua tũgĩcuka kũrĩa kũi Ĩmũtiũke Ino Kenya Kĩrĩnyaga gĩtungati Ino Kenya Kĩrĩnyaga gĩtungati Ndũrũme yakwa arĩ na iroma ĩmwambĩrĩire na magego Ina kĩanje gĩkĩmenyagwo na mwene niĩ mũtikũngĩria nganya Ĩmũtiũke Ino Kenya Tia mukora mueni Kirinyaga ya itungati Ino Kenya Agendia Urekate ya Kirinyaga Agendia Urekate ya Kirinyaga Agendia Muchomboke muchotige Mwaremo Na itungati na itire me igwata njege
Imo aremo Imo chuke Ino Kenya Iamo kore ngorani kire nyaga etungati Ino Kenya Waria We mojama Agendia Adirai Agendia Mucho mbuke mucho tige Moaremo Imo aremo Oikanya naga sagwa Nandari migwa tanyege Mucho ke Agendia Agendia Kire nyaga Agendia Ora kate kire nyaga Mucho mbuke mucho tige Moaremo Oikarani naga sagwa Nandari migwa tanyege Imo aremo Orela Imo aremo Tajege Imo aremo Nandari migwa tanyege Imo utioke Ino Kenya Iamo kore ngorani kire nyaga etungati Ino Kenya Ide no ide twale kuona no iduaya Ugaibu Ide no ide twale kuona no iduaya Twaite iro ni andu othe nginya mburo Tukioa tugithamyona no iduaya Twaite iro ni andu othe nginya Twatuitwo rukungu ni nyakeru Gikuyu Ngai akiuria mbura tukianda Gikuyu Ngai akiuria mbura tukianda Nyumba ya Mobithai Nyumba ya Mobithai Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya Atĩ andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya Atĩ andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya Kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ Na wendo wa Ngai ũrũmenya mbo Hinya witũ umaga Atĩ hinya witũ umaga kũrĩ Ngai Atĩ we hinya witũ Arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo ona no Wapinduria wa ithakajeni Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya Kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwatigĩirwo Tĩri witũ mũtikarekererie Nĩ kwarĩ mũrĩi na mũrĩmi Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai itagĩka wariganĩire iganjo Ithe no ithe twarĩ kuona no ithuaya Twahĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo Tukioa tũgĩthamio na no ithuaya Twahĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukianda Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura Ngai mwega we mũtangĩri wa ita Mamũkĩri magongona manoirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene nyaga twakuoya Ngai mwega Wamũkĩri magongona mandoirũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene nyaga twakuoya Nĩtũgoyaga wendani na gĩtĩo Na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ Iburu waiguana wa Gĩkũyũ na Bobi Oi mwene nyaga twakuoya Nĩ kamatimũ tũrũagĩrwo tongo Njamba cia ija ikĩrũĩra mĩathi Twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakuoya Nĩ Ngai mwega
Oh. Mwene nyaga twakuoya ne kama timo toro wagero tonga gamba seita kero era beadi patigeiro nege corona momi Mwene nyaga twakuoya nega imwega Mwene nyaga twakuoya wanyonirie kuoya nidakenire amenya kure wata wakwa kuri iguru ni kuri Ngai itogo turaria tu geta na iguru itogo Gangai akenirio ni muthurio yawakorire Jorodani tombo-ini nemetwo guthie akijarira gacira nanda tieria ritwa ngirwo nanda tieria ritwa ngirwo riria nyonirie kuhoya iguru ni kuri Ngai itito guturagia andu geta na iguru itito guturagia andu Yamure marina jane imokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa mbara uhariririo nono mwe wa gukirira ukagacira riria wanyonirie kuhoya idamenya kure wata iguru ni kuri Ngai itito turagia andu itito turagia andu na unyoketa kiuma kwa wai na unyoketa kiuma kwa diari na kindu ndari muthini Yesu akinjoya kiumba nguo no kwa waiga wakazungu igasi wakereke na unyoketa kiuma na unyoketa diari na kindu ndari muthini Yesu akinjoya kiumba nguo wakazungu wakereke igacoka wakazungu wakereke igacoka nyumba ya mubii igacoka nyumba ya mubii igacoka wakazungu igacoka wakazungu ugaibu mwanake watura kwa waiga mwanake watura mwanake watura kwa waiga mwanake watura kwa waiga nduri na kindu uri muthini uri na kindu uri muthini Yesu aragwita kuono wakazungu igacoka wakereke wakazungu andererai wakereke wakazungu igacoka nyumba ya mubii nyumba ya mubii igacoka nyumba ya mubii igacoka waithakae nigendete ni kuonoka nigendete ni kuagurwo nigendete ni kuonoka tondu kwa Jesu kwina indo njega na indo njega ciumaga kirima kwa waiga igacoka wakereke igacoka gucuthiriria igacoka gucuthiriria igacoka gucuthiriria ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba
kutoka katika utumwa, amenifanya kweli. Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, kwa dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia 2025 Mwokozi wangu siku zote. Amani niliyoipata kutoka katika utumwa, na nguvu za mayoyo yanipigania mpaka sasa. Zamani kubwa nilitoka kutoka katika utumwa, na nguvu ya maombi hayo yaniinua mpaka sasa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu Baba, na siku zote nitamuhimidi na kumumea shukrani. Nimeokoka na furahi, kwa dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Usokere. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, kwa dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia 2025 wangu siku zote, nataka kumtumikia mwaka huu Mwokozi wangu siku zote. Amani kubwa nilipata kutoka katika utumwa, na nguvu za wokovu yanichukua mpaka sasa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
mathimone aya onane muno Naiwa kai kona gireire gukoromo ona ngugaga thimo cia kwinya Naomi aiware mirora mati mwendo na nigwa waringa aiware mirora mati mwendo na nigwa waringa Wangezi Mwana ne kumosa Wangezi Mwana ne kumosa Oye wangezi Mbere na tiria keri makujigwite maingi ariga mwari uthoni nyere makue omanginyei watigite mwana engari ugathie kunywa bangi kauragirwo thimu ni arata mwana ringikite kauragirwo thimu ni arata mwana ringikite Wangezi Mwana ne kumosa Wangezi Mwana ne kumosa Oye wa Utoira gokeaga Nao atukae Nohare muthejo Ererea twatiganira Mari komi Ererea twatiganira Mweri wa gatandatu mwaka muhituku Mweri wa gatandatu mwaka muhituku Ndeira nyuaga njoi Yadaratie Kakomisi makeria Ugaibu wapi kelele ya waida kawajeni Eri monota mwato amutoranire twarikia sekondari aende mwari atongu toka kanyumuci tondu mwari na indo ari na rio anyukwa akaruta murera ari na rio anyukwa akaruta murera ndoire nyuaga njoi ndoire nyuaga njoi Yakera ikoe Nigetho riganire indire ndaremiro niki waheira ndagerio riganire gakomisi makeria ndagerio riganire baby gakomisi makeria Ugaibu rĩrĩa tũikaranirio inengera ngoro norio ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shepu yaku njega nyingĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ngĩ nyingĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ngĩ ndoira nyuaga njoi ndoira nyuaga njoi Yakera ikoe nĩgetho riganĩre ĩndĩ nĩ ndaremiro nĩkĩ waheire ndagerio riganĩre gakomisi makeria ndagerio riganĩre Gakomisi makeria kanua kau waheirwo nĩ mwathani kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto koĩ na iria toĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto koĩ na iria toĩ kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatuma na mũcobe ndeto ciakwa ndũciũĩ atĩ ndeto ciakwa ndũciũĩ Ogwĩrire atĩ ndeto ciakwa ndũciũĩ naoya kanua igũrũ ciane kĩnua papapapa no tagathuku wagagũcenjia ngũgatuma na cindano kĩnua papapapa no tagathuku wagagũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua kau kanua wagagũcenjia ngũgatuma na mũcobe
kau kanua kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano indi twari na maina tuburuci twina nyaga uria wa ndarama muikia gioka kihimbiria nyaga gikinya gwake ndaragirio muikia gioka kihimbiria nyaga gikinya gwake ndaragirio kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano kau kanua wagagucenjia gugatuma na mucobe nikuragwo kana ni guthiururwo na murogi ucio kayonire kanua kabongio njire kuguru thuyage wonje wa kanua ni gwati munene kabongio njire kuguru thuyage wonje wa kanua ni gwati munene kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano kau kanua wagagucenjia gugatuma na mucobe